Professor Nikejo. Mwenyewe. Yes. Turabiri na mundu witagwo Lea kuma kundu gwitagwo Ndia. Lea kuma Ndia. Arauga wakarindi. Yes. Geithiria Professor. Nĩageithĩka haha. No mwire ni atuteithagia muno. Agacoka agathie kiuria-ini giake. Yes. Wakarindi tanjuriria Professor. Muthuri wakwa ni munyui biũ wa njohi. Muthuri wakwa ni munyui biũ wa njohi. Angiaga kunyua njohi akeinuka muthenya ucio ndakomaga ni kwaga toro. Anita? Yes. Angiaga kunyua njohi akeinuka muthenya ucio ndakomaga ni kwaga toro. Agireirwo gwika atia Professor? Agirirwo gwetha wira wa night shift kana wira wa utuku to ndarakoma. Koguo handu ha guikara uguo akorwo akiruta wira. Ndarona toro handu ha guikara uguo mboekete ri ethe wira wa night shift. Night shift. Koguo aikoro uikarete uguo uriri na ndrakoma ugekara thi ukegarura ni mathaa urate. Koguo airu wigatia wethe wira wa night shift. Koguo mathaa matikura ukorwo ukiruta wira tondu ndrakoma mathaa mau ri ugerie guteithia bururi na gwetha wira ungi. Na nora kiuria kiu ni kiega. Thiini wa night shift. Kiu ni kirateithia. Kiu ni kirateithia kila mundu ungi ta ucio. Akiri andu aingi. Yes. Tona gatoro magite njohi. Oh now. Jackson. Naga sira andu angi ngwiciria muthikiria ni ona ungethi turere yaku kana andu aria angi mwaine nao kana mutaraithio niwe mundu utonaga toro agite kumekunda. Koguo maheo night shift. Wagweta u Jackson. na ungi Ndemugwete. Kana ndige. Gitigae nao niguo mutigatuike akuo ni undu wa wira wao. Koguo methe wira wa night shift. Ha maraga toro ri makoma gikuria bururi. Kemotho ndogwetagwo Nyeri. Kemotho nawe oka. Good morning Professor. Yes. My father na mother-in-law ni mbokire kuria njikaraga na mutumia tauni mieri iri mithiru. Wanyita. Good morning Professor. My father na mother-in-law ni mbokire kuria njikaraga na mutumia wakwa tauni mieri iri mithiru. Yes. Mwakari matigire mucii gutari mundu tiga o muiretu wa wira. Yes, yes. Waigua? Yes. Jagireirwo gwika atia Professor? Koguo mokire makiuma kuria. Makiuma gicagi, magioka kuria Kemotho aikaraga na mutumia wake tauni na riu ni maikarite mieri iri. No kuria gicagi maumire ri matigeire mucii o muiretu wa wira. Riu Kemotho aroria atiriri jagireirwo ni gwika atia Professor? Magirwo ni gucenjania. Aya mauma guku maumire gicagi magioka guku na waya magirwo kuma guku Kemotho na andu ake mathie gicagi. Matigire aya maikare tauni na Kemotho maikare kuria. matigire aciari tauni. Matigire aciari tauni tondu aciari ni maroneka ni marenda gukorwo me tauni na kuo niguo ukora mucii gutigathuke Kemotho na muka mathie tauni mathie kuria gicagi na ciana ciao. Ora mundu ungi umwe hena ungi kiuria giguteithia andu aingi. Ndamarize kundu gwetagwo Mulolongo. Ndamarize mwena wa Mulolongo ndakuna kura Mulolongo ne thiete Mulolongo nginya kundu gwetagwo EPZ mwena ucio na Mulolongo wahetoka hanini ri no guthie ukore kundu gwetagwo Makina River na Gitengera na no thio harukite guthie nginya Sultan Hamudu riu wahetoka ha Mulolongo na mwena ucio bara ya guthie na Mombasa kou nakuo kwena mathina. Yes. Wakarende tanjuriria Professor. Yes. Muthuri wakwa aingiraga nyumba thaa 3 cia utuku. Yes. Aingiraga tene. Muthuri wakwa aingiraga nyumba thaa 3 cia utuku. Yes, ucio ni muthuri kwenda bata muno. Ni arageria kuinuka tene. Uthikinya gwikinya ati muthuri ucio aingiraga thaa cigana? Aingiraga nyumba thaa 3 cia utuku. Na ndanauga thaa 4. Auga thaa cigana? Thaa 3 cia utuku. Ndanauga thaa 2. Auga thaa cigana? Thaa 3 cia utuku. Muthuri ucio ndana bata na mucii. Akere mwega. Aingira nyumba thaa 3 cia utuku. Yes. Atigaga thimu yake nja. Akamioya rucini agithie wira. Atiriri. Now,
muthuri ucio wauga aingiraga nyumba thaa ithatu cia utuku no aingira nyumba agatiga ki atigaga thimu yake nja akamioya o rucio rucini agithie wira. Yes. Okay. Uhoro uyu ri uronania atia professor? Uhoro ucio uronania kwao gutire meici. Why? Tikundu kuingi ongetiga thimu nja no kamikora. Wariria watigite thimu njari no amikori aca ni yago no uyu atigaga thimu nja akamioya thaa ita cia utuku thaa ithatu cia utuku rucio githie akamioya kundu kuu giciena hakiri ciaku ri kwina mici no aroria kiuria kihana atia riu bururi kwagira nyumba 10 maundu mothe ni marore wega nyumba ni kwa kwina mici diki minister wa kiria ni ati itura ria murongo ni rore wega biu nyumba ni ati gutire mundu nyumba ni kwa kwina muici nona tiganja ni ayo koro nyumba kuma na ugitirire angingire na aku yale professor egwire na ukona kwina mathina mangi macokanirio ona to uguo ni ngadira namo ko hena mathina mangi macokanirio ni ngadira namo nginya kuria ofici-ini gwakwa KICC underground underground muthikiriria nyaramenya turacoka na mbeca turacoka na mbeca karundo ni cigana